magĩtwara maratathi ma tigiti wa kĩama kĩa UDA kũrĩ komishoni ya ithurano. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wodi-inĩ ya Muguga Kamau wa Thũmbĩ na mũrunawe wa gĩturwa gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa John Njũgũna mena ũmĩrĩru wa mwanya tondũ nĩ marĩkĩtie gũthondekerwo kĩharo thutha wa ciama iria ingĩ cia mwahũ wa mũnini wa president gwĩtĩkĩra gũtigĩra UDA gĩtama gĩkĩ. Wametupitisha na tumepewa cheti. Sasa ni tarehe 15 tuanguke kwa uwanja tuongee na watu wa Kiambaa. Umeona venye wamejitokeza ndio watu support. Tumeshukuru sana, ndio sababu tumepikiriwa. Sasa ni kutoka hapo ni kufanya campaign, tufanye campaign za amani. Naomba pia serikali isituletee polisi vile walituletea huko Rĩrĩ, kwa sababu mimi nilikuwa huko wiki mzima. Siku ya kura ikajaa huko, ikaleta intimidation ama uhasama, watu wanaogopa kujitokeza. Walipoondoka ndio watu walijitokeza kupiga kura, kwa sababu hakuna kazi yao siku hiyo. Unajua kila kituo inakuanga na polisi wawili, na hiyo ndio security ile inafaa. Hii ya kujaza mapolisi kila mahali ilikuwa ya kuogopesha wananchi. Na pia ningetaka nishukuru sana Hustler Nation yote ya Kiambaa na Hustler Nation yote ya nchi ya Kenya, kwa sababu hata leo wamejitokeza umati kubwa sana kuleta mwenzao kuja hapa IBC kuchukua certificate. Na pia ningetaka niambie watu wote, tunaambiangwa Wajiko. Watu wa Kenya wa kawaida wanajulikana Wajiko. Sasa sisi kama ni tarehe 15 mwezi wa Julai pale kwa ballot tunaenda kujichagua sisi wenyewe, kwa sababu tunaitwa Wajiko. Gĩthurano arĩ gĩa tarĩki 15 mweri wa Mũgwanja arĩrũkia tigiti wa UDA thutha wa kũhingũrĩrwo mũrango wa kambeini. Maroiga atĩ ihoya rĩao nĩ metĩkĩrio kũmatha mĩtĩ matekwagagio, makĩruta kĩĩranĩro gĩa atĩ magatongoria kambeini cia mwena wao na thayũ. Ona gũtuĩka Damaris wa Iganjo ũrĩa ũrahanyũkanagia na tigiti wa Jubilee no aracoka kũrekio nĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, nĩ acokete thengia kuga atĩ nĩ athamĩire kĩama-inĩ kĩa UDA. Amwe a arũmĩrĩri ake maugĩte atĩ matikũhũndũkaga matĩra na makiumagaria arĩrũkia tigiti wa UDA ofici-inĩ cia IEBC manyitĩrĩire atĩ megũthiĩ na mbere na gũtindĩka mĩto ya kĩama gĩkĩ. The Hustler Nation team is one, and we are approaching this by-election as a team. Under the leadership of William Ruto, we are one strong, united team, and we are going to deliver not just this seat, but we are going to deliver the presidency in 2022. Kiti cha Kiambaa sio kiti cha serikali, ni kiti cha wananchi wa Kiambaa. Ndio tunauliza wenzetu waache kujipiga kifua, waache kushinikiza watu kwa njia zozote zile. Waache wananchi wa Kiambaa wajiamulie kijana wao mzuri ambaye ni hustler mwenzao, wamuinue, wampeleke bunge, awakilishe bungeni. We have several candidates who are in Jubilee who have decided not to be intimidated and supported UDA candidates. They have said they want youthful leadership, they want to support a young person in Kiambaa, and we want to tell them that Kiambaa will now usher in a new dispensation for the young people in this republic. No kĩama kĩa Jubilee kiugĩte atĩ kĩrarũnga mahĩtia ma Juja na Rũriĩ na ithurano twerekeire. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni aithũrĩte atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩgakorwo na mbunge 25 gũtigĩrĩra atĩ kambeini ici cigatongorio nĩ ateti, tondũ ciatongorio nĩ maabitha kĩama nĩ marabacia. Nomination process ya Kiambaa na ya Muguga ndihana ya Juja na ya Rũriĩ. Koko tutire na fallout, tutire na andũ maraigua nĩ maratigirwo ũndũ na mũndũ mwĩritu mũrata witũ aiguĩte mũhatĩkĩrie nĩ aracokirwo nake arona na aracoka kĩama-inĩ. So tũgĩthiĩ mashinani tutirathiĩ twĩna ngayũkano ta kĩama kĩa Jubilee, tũrathiĩ twĩ kĩndũ. Ũtongoria wa UDA ũrongoreirie kũhũthĩra ithurano ici gũtheremia mĩri ya kĩama gĩkĩ o ũgĩthukagia gwĩtĩkĩrĩka kwa mũnini wa president gĩtugĩ-inĩ gĩa ũteti gĩa President Uhuru Kenyatta. Ĩndĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna mũbango wa kũhũthĩra ithurano ici kuonania atĩ nĩ kĩhandĩte na ũritũ wakĩo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ndũthathaũrĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.